Firigi yahuo ne mweke wa o mutenyeri kuonania uhoti wake wa gutenyera kuhutia karurigi na kuigwatira ngirana ya muthenya ucio. Arya monanire uhoti wa gutenyera otanyaga hiri hinyirira kilomita 10 ni James Rungaro munini wa arume thutha wa kuhuthira ndagika 27 na 7 James Rungaro kutoka Mbakazi Rosemary Wanjiru ayukire uhotani mwena-ini wa muhiriga wa Sara na ndagika 31 na sekunde 34 arumirirwo kwa hakuhi ni Margaret Wangari na Jacinta wa Njohi. Harĩ ihenya rĩa kilomita 8 Wesley Ndema na Wilfred Mutire Mwambura Abeli na kuyukia uhotani rana katika mbio za ulimwengu anamaliza maridadi katika ni matarire rĩtiuma ihenya ihũthũ no thutha wa kwĩrutanĩria mahota kũiyũkia ũhotani ihenya riuma rĩega biũ na nĩ ndakena although wetha kuma kũhiũ mũno no harĩa ndĩra trainagĩra bado ararĩ hahiũ kĩdogo so ndiuma na challenge nene ũguo. Mahenya maya ma Nairobi Cross Country maharagĩrio o mwaka gũkũ Nairobi. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangui.